na bado no kwali na calls EACC irore uria thirikari ira both cia national government na county muno cia county irore baira huthira kigina kia gujitarisha horo wa El Nino to ni kwereka ni mahuthagira mbeca nyingi muno gukira uria tutateire. Yes. Haya tugietereire tuone uguo no mbura ni tethirathirite na tungihoya yure indi gagithirio kirio rimwe burari ni hori bua kurija nginya no ria ataramu maraugari iri oho kiria kiheretio ri ni El Nino tondu El Nino ri titabua ya kawaida ni slightly above average na riu koragwo no gitarakiona bado ni kurerio kuma wiki no gine uthie na mbere tondu na El Nino irari yambia wiki no uthie na mbere riu tondu ni kinyihanyihite ri kiumia kino kinene no ogo akiuga tutikihoya yage tondu yaga ni tondu ithuĩ bũrũri ũkoragwo ũtegemeire mũno agriculture na mahiũ ona thengia ya maũndũ mau mothe rĩ kũngĩaga mbura ihinda inene no kũgĩe drought na rĩu ĩyo no ĩkorwo ĩgĩtũ affect ithuothe koguo tũngĩhoya mbura yure no tondu ataramu maraugire Nino nĩ ta ĩrathiĩ yehereire rĩ ũndũ ũcio nĩ wa gũkenia ngoro yakwa. Yes. Haya thengio muno gwani ugo kana mutu ni wanjirite kuria kwanyu mutu ni rauma wega wadete no 130 kurika ni 150 kana wale wa thoko uri okuona ugo endagio. Yes kuna retailers marendia mutu 145 daisi tuge ni kaundu kega tuonete thirikari ikite juge tikundu kuingi kurendio guo no gukurigana na distributor na mutu uri uriaga tondu he mutu wa raithi na he mutu wa juga tiri iyo ni as a result of uria thirikari irekite nigetha bebe cingihe ni wonire horo wa fertilizer yarehetwo bebe kingiha ya gwa kwenderio ngwiciria andu aria aingi maremite bebe marahota kwendia bebe raithi mutu kagia mutu ugathi ukagia raithi kiria ringiuria thirikari ni ati riu twauma he mutu ri tuhukira indo ici ingi kindu ta cukari kindu ta maguta kindu ta indo ici ingi riu arengia mutu nigetha nacio ikigwa gwa. Yes tugietereire na ni wega uguo kwina mwihoko no andu no maragikaya ni tondu wa thogora mutu uri ngira ngatheti ona headline hatiraga imwe raoneka tirahinyiriria mukenya more pain at the pump if tax proposal hari mundu akorwo andumira message na njuria na no wega kuona woni waku ni jonionie ka video karathiurukire muno gakanju ikuingira ngari ni ya wikiwe ho town gutyo Gloria na akimwira maguthii ruti hari mundu wa njuria kone ninge kate na mura kaundu ta kau no ringi ndigeke differently ugiuga ati akorwo niwe kana itoka njara kingire ni ndirakuitwo ri ni by the way tiga kanju kanju wa gukora anyingerie ngari ni ndingemuhe lift ndingemukuwa ndingithukangia maguta makwa nake tondu by the way kanju thikũ ici ni makoragwo me very irritating doesn't matter kana ni uriheire ngari yaku kana hari urapaki arenda onokorwo ni uriheire arenda by the way ni very irritating tondu twina maundu maingi muno marathumbura ta Kenya na nginya twa confirm no ria marenda no maratugia na niguga atiriri ucio ni hakwa na mwega tondu uria na mutwarire road trip nie ndikwenda kugo ringi maboko. Haya asante karibu sana bwana Muthiora. Thank you muno hau haka njuri nie die kana jariema kana hena ni umu ariama mundu agikira akinye hau ucio rakinyite ahota gwitwo ngui nyingi muno kwajia tondu one mutumia ucio ri akoretwo agipaki handu hau arendaga gupaka tiria mbere na ni arihaga na ni wira arathia na hatire ihitia arekete ni rights yake na ni acio makiruta wira wao ri magirirwo gukinya koguo mundu agikira nginya aingire ngari-ini yaku ucio okite muno no
mane ate mutumia ucio kumuruma ni arahitirie no kwire mwe hakinyaga hau tondu no ukorwo tigetie ta ndagika 5 wajie tafarire yo ingi na mundu ni oka guthukia mifango yaku na ti ati ni guteithia arateithia ati arenda kuguna thirikari kana muingi ni kwiyethera aguthukume we urokire ku tene. It's very, very unfortunate. Kwere mwe angisamania na muthio cio ungi na ndangikageria gwika ndangikagwo kogwo nyere murauga korwo ni nyue maundu maria mungirekire ara irritate mundu ni atiriri ni ucio culprit ni arauga atiriri ni akumurita ndakaingire ngari-ini yake no aingira forcefully tondu riu ni arenda kumaanisha ndungiuma intimidate. Yes. So it's very unfortunate. Na kau no ndikalinkina undu turonete na kaunti kanju acio makioya makihamurithia aria mendagia matumbi na staff kuria tauni gatirari gabica kega ngwiciria ningihoya thirikari ya kaunti ya Nairobi igerie kurora maundu mau ni andu mena igika ni mikora yandikirwo tondu ndiwona rimwe mundu ni ethaga mundu handu akawaga ni ndironaga video icio matumbi magwite thi ni hari wira gatagati ka line ya wira na umundu gaga umundu hindi kana heheri ndokite gukungira ndakarite muno ni hindi ndonete o kanjo acio marekodetwo ga video makiharas mutumia mukuru tondu ni aremetwo ni kuriha igoti ria kanjo juge ni obligation itu ta Kenya kuriha kanjo na ni tui uguo no hindi hakinyaga cost of living igathi iguru marahuma biashara makarega kuingirana na no tuhote gwitio igoti na njira ya gitio na ona gikorwo ni kwerwo ikinyari twero ikinya tukionagio gitio kiria gitwagirire hatiri bata wa guka kunjitira matumbi makwa thi kana smoky kana ona kunini intimidate ngiho kwasa acio ndona mutumia ucio ndonaga intimidate agwo tondu nginya ni hari akuyo kuhurwo na ni mutumia mukuru auga aikoro tutingihota ko exempt andu acio akuru matige kuriha igoti no tumetagie igoti na njira ya gitio haya muthiora ni kama tugo keho na fority na doa ya kanjo na ona officials amwe a thirikari ati matagetaga atumia foreigners tariu we tauni ungiona musudan ni uria makoragwo me araihu muthigari angimona araihu airo mamenyaga yo ni ATM na ni dola kwanja marora makora mundu uhana ta tarimu Kenya thiini wa ngari mamenyaga haha ni hakuma kindu ni mutugo muru muno memenyeririe na go hope ati incident no ni gutuma authorities iria cieho tondu tokanjo nginya ni gukora kwi thigari ici stari gufia citetaga cia kurino o regular police gorino acio makoragwo me traffic officers ugakora uyu ungi tondu guku kungi ni kuharire muno ri akehe responsibility ya thigari cia traffic akanjia kuharass motorists riu authority ni cigerie muno kahinda gaka akenya mena stress cost of living neyo warora muikarire ni muritu riu turorete kuhinga masukuru ciana cicoke mucie uraroka wira tene ugoka late koguo stress levels cigukorwo cie iguru muno ni tugerie o mundu arute wira kuringana na agreement iria iho contract yake uria yugite nekegwo and let's be ethical in our approach na tumenye ati aya ni andu utu ni muhimu na ndake na muno ndaigwa wariririo nduko ni undu omundu ri ugikorwo wi thiini wa maria mothe tureka uhasa moyo tukoretwo tukiona ndugikorwo wiho niguo asante kajoreta go bebe ndio mundu mumarahanika ri ni ararumwo akihuhagwo tono aragitwo baby na akiheo road trip yako na ndirona eteteire muno no karaika video okega ni ndirakenire gukona kuona Akenya
moi hoto ciao yuko ni mundu undu ucio ngirahanikire araswo arute hongo no undu ucio horere but right now I'm very sure kanjo ni marathomire kaundu arioge ni marathomire. Haya tumurike ngatheti cito muthiora na mundu gwitwo Buthia. Ngatheti ya The Daily Nation, why CJ wants life sentence scrapped. Iyo ni ngatheti ya The Daily Nation. Ngatheti ya The Standard ikahanania headline nayo irauga murderers to get lighter sentences. Chief Justice Martha Koome is asking MPs to change the penal code, hence making punishment for the capital offences less severe in light of global convictions. Tukigira thini wa dereti ino na kumurika horo wigie ngatheti ici cieriri capital offences ni taire ku mundu gwitwo Muthiora nigetha tucimenya na Buthia. Capital offences ni mehia maria makoragwo tuge in general terms yes makirite takuragana kwi tuge goheta example njega yes no njurage raia o wothe no njurage borithi especially in the line of duty na hau hena no ciothe nĩ ikuo no gwĩ kĩmwe ya kira kiria kingi ona gũtuĩka modern capital offense rĩu list ĩyo ĩkoragwo ĩ ndaihu tukoragwo na misdemeanors na tukoragwo na felonies rĩu capital offenses maingĩ ciatractaga kiria life sentences na ifungo ici ingĩ cia mĩaka kuma date angĩ magatuĩka nĩ maitwo ũguo okay rĩu gatiba ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩyokire ĩkĩritũhia ũrĩa magoti marutaga wĩra tondũ tene nĩ gwatuĩkaga wa gwĩtwo aitwo yes no twacenjiaga literally kunyongwo na nĩguonaga mũndũ wa mũico mũno kunyongwo arĩ 1987 na ageretie kũgarũra thirikari kamiti kunyongwo yani andu manyongago kunyongwo Hezekia Ochuka acio ni macemanirie na punishment yo no uria tuthiete na mbere ri kwi undu wa human rights na dignity to life yes ugoka hagatuika atio no andu maroho life ri hatiagirire no igwa ni trend ho globally yes no o mabũrũri magĩrĩirwo gũthondeka watho kũringana na uria andu a bũrũri ucio mahana koguo ithuĩ turenda kwĩhananithia na uria mabũrũri mangĩ mareka no gũkorwo ni wega no gũkorwo ti wega no mane atĩ kũringana na gatiba itũ tutiagĩrĩirwo gũkorwo tukinyonga kwĩ andũ mohagwo ũkaigua ta rĩu mũndũ tuge nĩoraga mũndũ ũmwe no heo life sentence rĩu ũgakorwo ũngĩ oragĩte andũ atano rĩu ena life sentence ithano yes kieno ajenge na rĩmwe judge nĩ atuaga reke sentences ici si run concurrently koguo atĩ ũkĩrĩkie mweri tondũ ciothe nĩ ciganaine rĩ nĩ ũgũkorwo savete ciothe tondũ with the same person rĩu kũratuĩka hacenjie handũ ha mũndũ kuohwo ũguo rĩ nĩ hakoragwo na chance ya rehabilitation thirikari ĩngĩka ũrĩa kwagĩrĩire atĩ mũndũ ũyũ ũrĩa athire ahana rĩ kahinda kaigana ũna kangĩhĩtũka no akorwo acenjetie aheo a second chance in life acokio mũingĩ-inĩ kana rĩu nĩ hagĩcokagio ona ũnyancha rĩ mekĩte ũrĩa mekire rĩ hakuhĩ kuma ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we ndaroho arĩkĩrie kũu nĩ agũcoka mũingĩ-inĩ koguo andũ matiohagwo nĩgetha gũtuĩke maica mao nĩ mateo mohagwo nĩgetha number one they serve for the offense mekire na ningĩ macenjie macoke mũingĩ-inĩ mathiĩ na mbere na maica koguo hau nĩho ũndũ ũyũ ũrorete atĩ tũtirarora gũthũkia mũndũ ũyũ piũ no tũrenda arĩhĩre mehia make na acoke erira rĩ nĩ agĩrĩirwo kũheo a second chance okay haya asante thenge muno Muthiora mundu gwitwo Buthia nĩ ngathĩti iratarĩria na hutia nĩgetha ũingĩrie na ũhoro wĩ haha ngathĩti rauga at a glance raft of changes that are lined up in the bill
Key among the proposals is the readjustment of sentences for murder and robbery to ensure proportionate punishment for different crimes. The Penal Code Amendment Bill 2023 also seeks to revise life imprisonment to mean imprisonment for a term of 30 years. Julia Tirere, Borussia wa actirare ho proposal buge ne CJ Chief Justice juge ni kaudu kega todo turari tukiheaga muturire wa mundu uri ikara guku thi kindu gitagwo dignity ati todo tene kwerekaga atiriri woraga mundu ri nawe uragwo haya weko ndumuru nawe heka movie eka video ndironaga muthenya ungi ka mwana wari na miaka aka 10 na kindu idiria kwari na matuko matene kwari na kindu gitagwo apartheid na racial discrimination gagituika ati ni koraga kana kamuthugu na kari kamwe na kairu na riu kuma hindi yo ri ungianyitirwo na mahitia ta mau ri ne kwaitago direct gutire ugucida ugicira kana kau ni gaitirwo so many years ago no riu ri sister ya kana kau ri anene hari to ni eyo ne ireri agethie go seek justice ya mundu ria wahoragirwo ugituika mwana ucio ndari na mahitia jaji akiuga mwana ucio ndagirwo gwika atia no it is so late tondu riu ri ona ngiuga ndagirwo gwitwo na ni itirwo ri ndungimucokia muoyo niko kwira kurerwa ndakenire gwatuika atiriri president the late president Kibaki thirikari yake ikirehe aundu ati ithuĩ twĩ Kenya tutibataire gukorwo tugitana magoti maitu tutigirwo kuona sentences cia guita mundu riu weheririe mundu ucio ri wa mutwira cira nginya wa maica make uria twi atiriri tutibataire gukorwo tukinindira mundu muoyo wake no njokere ugo muthira auga atiriri andu matwaragwo njira ni undu ma punishment uria mekire na muno ri marurukana no macenjie tondu njigua gitwo correctional facility nigetha ucenjie mutugo waku na ni njuge ni nyonete andu aingi muno kwanza andu aingi muno macenjirie tabia magituika ngina ma pastors nginya ki mundu athie njera tondu riu wathie njera ni wonaga ni no higukaga maitho na gukona riu no utuike responsible citizen na njuge atiriri no tuguthie to improve it ta tukiheaga muturire dignity handu ha kwiragwo ati turanire cira waku wendo ina mahitia ati ni waitirwo ri kana ni wohirwo maica ri kuha mundu maica ni kumaanisha atiri wa ndona mu second chance ona hanini watu ndagacenjia na guture muru tene na tene gutura under custody njuge ni horo mwega na ningihoya tukia buri ihatukie biru yo gutari kuria mariri tondu rona ni riu nditurathie atpana maburi maria mangi metikitio horo wa human rights. Okay, thank you muno na otogo muthiora agutaririe noguo buthia wekira hinya ciugo ciake ni kuri na first degree and second degree murder. First degree murder irauga atiriri, this include causing the death of another person by poisoning, inflicting grievous bodily harm, or any other type of intentional, deliberate, malicious, and premeditated killing. It also include arson. Arson ni gusina. Ni gusina. Gusina mundu twa tuonaga andu macino na matairi. Kehe kona nyumba. Gusingira andu nyumba-ini. Haya, kuri treason. Treason ni kugarura ni kugarura thirikari kana ni gwika mugaru na thirikari. Tuge ni ta kugarura. Yep. Escape. Riu dikio ni escape kana ni ajera ni ajera etongo kirigetwo gukiura bururi wakiuraga ni kura jera ni prison break ni wameta first degree ino ni first degree kai ni mahitia manene uguo ohetwo ure jera okay
na nĩ moraga bado na ũrĩa nĩ ko cikinyĩte kũrĩa igũrũ na nikio aria matigetie kahinda kanini magigwa kwena angi marenda kurari mathiaga maka report tondu nioi ati miaka ino iri ndigetie no ituike thate aya meka wano uyu marenda gwika makauga haya nĩ kũrĩ oingĩ is still the first degree murder tugukinyete high escape murder nĩ kũrĩ kidnapping it's a capital offense. Yes. Abduction, torture, injury by explosive substances, act of terrorism, espionage. Espionage ne ke tutaririe ni espionage re ni modo kuya secrets ya thirikari na purpose ya usiheana kwi bururi ungi kana na organization igi state secrets theft ni mahitia mau manene. Haya, sabotage, intimidation, harassment, sexual offenses, child abuse, burglary, robbery or robbery. However, second degree murder tukirikania no horoyo involves causing the death of another person through negligence, act or omission in the performance of duty that is not accompanied by an intent to cause death or bodily injury. Iyo ni retagwo ndureciiragia no akue ndureciiragia no cause death tariu tawe derefari kuwete passengers accident ekike tondu wa miscalculation ya kuta derefa andu makue nona no oraga andu no nduna moraga tondu ni ukwendaga no oraga iyo no mada iyo igakorwo ki first degree ni second degree. I think previously letagwo manslaughter kana tio manslaughter category niyo haya riu mawoni manyu ni undu mwega ucio hau twerekeire ni hega well uria guthiete ni atiriri mehia mathiete magicenjagia kamwiria thimu ici cia moko cio kitere gutiari na uici wa thimu nima no technology ke advance ugitweka riu kwena thimu na no hurie riu kwi mundu ungigukira armed na armed ni ati ena kahiu to nginya uke na musinga na agutunye iyo ni robbery no iko punishment yayo niki ndona ni undu ni capital offense riu oguo maundu marathie magicenjia ri niguo ona punishment ciagiriro gukorwo skimatch undu ria mundu areka. Thenge muno muthira petty offenses ni njigwa kwenda petty offenses na ni kwari hinda ndirikanaga wega na covid acio ni meragwo matikuoho muno tondu kuria ni kuihurire ni manyitirwo ninge muno riu petty offenses ni andu tariku ni hau no tuteithirio ni mundu gutwa muthio ni we wiki watho-ini muthio wa mbere ri ni tuge ati rihia ni rihia koguo kororo uhote ndugeke petty offenders tatene hinde ya moire ni ungia semanirie na muthigari na kwire I'm going to charge you for looking at a government building suspiciously tondu ni ureka loitering penal code ito ni yugete ni rihia and you can be charged for it. This is petty offenses. Koige tondu wa bylaws tari gutua mata ogwo utakororari as in public. Don't rehia. That's a petty offense. No, the difference no wike kaundu giciria ni kahutu. No kurigana na watho wikore wikite rehia rinene muno. Tari utoria muonaga muiretu ekirete nguo ciake wega cikamunyita kindu kiega kironeka nginya ukaigua reke njikie kaundu that is an offense in itself ono guonaga mundu akihituka ugeka ati ni mahitia and it's not a petty offense koguo ukimenya ndureka wega please ndugeke undu ucio tondu watho there is a very thin line between a petty offense and a serious offense. Thank you. Na nikiaga ethics mathomo-ini mothe hatiaga ethics kana thomeire law kana thomeire ta mathabu mundu gwitwo mbuthia
hatiaga ethics, hatiaga unity ya ethics ndio akwirigireria maundu kama asanteni sana ni thengio tukirigirire kuona uria guguthie na mbere no ni proposal ineanitwo abunge na nigetha mamihitukio in the penal code. Uhoro ngi wi ngatheti-ini ni rugano ruma haha rwega rwa muthuri wiho. Ngatheti rauga atiriri, a High Court in Nyamira has dismissed a plea by a man to review a shillings 10,000 monthly food expenses for a minor. Justice Wilfrida Adhiambo Akwani dismissed an appeal by the man and affirmed a magistrate's court decision. Muthuri arendaga igoti rigarure itua na itua rire igoti riratwithanirie ni akorwo agiketa hari ureri wa mwana arutage 10,000. Mutumia ni amuthitangite akiuga wira waku ri no kuhura mbegu kuhura na kuja na ndororaga ciana kirihage mbeca na mutumia ona gugitieka ni endaga mbeca nyingi gitondu arendaga akorwo kineo mwaka kaneo 310 310 na 310 ni ri cama tondu kanyari ona yatagia nyingi yatagia 310 no yaragitirie 310,000 na ndirakiona muthuri uyu riu ni arirutaga ciringi 10,000 ona gugituika ti ciothe ni o mweri 10,000 ni kaundu kega tondu niguo gukihana buthia ino wa society woni waku ni uriku kaundu ga story kega bura ni kenda guthekia wagitheka niki no ni igweta tu maundu tatutu gana mutumia ucio ni mutumia muge tondu kindu mundu atabataire gwika ni kurira responsibilities yake agikorwo mwana ni waku ri na no nginya umurere na ni a call to aciari aria othe mena aria metagwo single mothers gutire kindu ta single mothers hena mundu uregete kuruta responsibility yake ta muthuri kana baba wa mwana ucio tondu mwana agiagwo ni mutumia na muthuri muthura aguthikiririe agiaga kuruta responsibility yake muthite ona mutware gwa bita kana ukuria ka mutwara mundu ari responsibility yake arete responsibility na niki hamuno kuigua muthuri tocio ni ara appeal decision ite ya igoti ya kurihaga 10,000 juga tiriri to nginya ikinye gutwaro igoti-ini wita muthuri hikaraga ugatumira metagwo baby mama hikaraga ugatumira baby mama kindu agakirora mwana na wagithia kurora mwana wako taringi ni wagire family ingi kana taringi ona mutiwithanagia na baby mama no mwana ena kihoto gya kurerwo ni ithe na ndakanage kindu baba wawe nakio na ajuga atiriri tendency ya athuri kurira responsibility ya iguru daici iguru muno gukira ngina mbere ni tondu economic conditions citu ta guku Kenya ri ni guthite uru muno wakora ati gutie na mbeca icio nyingi na tari mundu ucio auga guhuthira cigo ciaku wa kuhuruja mbeu harakorwo ena family kuria na family guku akorwo ndangihota gutake responsibility miena yothe no njugaga atiri gakio hari niko yuria karina na ti ati gutigira mutumia mwana ure utwe mwana ucio ndakarerwo no akwenda kurerwo koguo ni ihinda inene athuri gikuru kiuga mwikanyire na aria mekorete giterenge-ini kiu wethe uria mukuharmonize eno ko kigiri komita ici ciratuanirwo ri ona ngiri 3 na ngiri 4 ni njiganu gaikagiriria no gakimika gacua mwana na aragerie thukuru tondu by the way ni it's a pity tondu ungigwa andu atumia acio metagwo single moms magi complain uhoro wa challenges cia kurera ciana cikoragwo ci very much ngina rimwe ni wonaga atumia acio mundu oraga mwana wake ni depression kana rimwe ugakora ciana nyingi muno ni ireragirwo gicagiria mamu wao family ciao igakorwo riu ni murigo wa society ngima na itotari ni wega biũ nigetha athuri na ona again courage atumia aria othe mekorete ta hau mutware mbere etha ena uhoti kana ndari mwana ena kihoto giothe gia kurerwo ni baba
Asante. Washira ta mutarani wa hiko bururi-ini na ni mogwara uga ni tondu ciana ira fatara clothing needs niguo gathitira uga medical bills ona gwa guikara the basic needs. Muthiara ni je hari undu ngienda kuongerera hari report teno na ni ma andu ingi muno ni marekora haha no buthia ni atuonia na ni washira wega ndiragu support 100%. Yeni mukiri andu agima mwakigeire mwana hamwe tondu wa economic climate ria twinayo ri ni tufuate uguo buthia auga athuri mwikanyire na gwikanyira ni kuga ati korwo nduri no hoti wa kugia mwana ri nemo agohoti kinya kumagara no ni Muthoni wa uguo no ona wa magara kwi njira ungihuthira wage kuheana burden hari utangihota guteithia ukuwa murigo ucio warehe. Is it a must maumagare? Kwerimwe andu makoragwo mombetwo differently. Ati kwi aria mangihota ko abstain, kwi aria mangihota gukorwo me faithful, na kwi angi no ginya makorwo me kundu guothe. Andu mombetwo differently. No, let's take responsibility. Tutire nyamu. Let's be disciplined. Utari no hoti ndukaumagare. Na omagara take precaution. He undugi buthia agweta ati mwana ndakanage ithe ena kio. Ona kungiuka atia. Koguo oe he mundu wina hoti na ndara take responsibility yake teithio ucio urombira kuona justice. Joke hau hathuri origi migueno andu maikagia ri he wisdom kumioya umesokie etagwa atia ile ubeba mishale thiaka eni misokie yote niguo sokia niguo thiaka eni gureki uo na kindu gikuyu kirikiru muno na ni kiega mundu mungi ni amenya uria wauga nikuo gwikanyira Ngatho muno hatiri undu ngitu kuongerera ni ngathiti ya The Standard page 3 ena tumaundu tuingi twatu akihanika thiini wa society na ni njui no tugithiete wega hahe na rugano rwa mwarimu umwe wakorirwo gite wira wake ni tondu mwarimu ni ari ngari no na thengia wakora na ngari ri amihuthagira uru amituite gitanda kana rumu kana lodging au niho twaraga twana twa thukuru na ni agitwarire kana kamwe thukuru kana kinyaga kiohete nda no gwakirorwo ndadi kioneka ti ya mwarimu no ni ati ni mekite giko kiu kiandu agima na riu agikorwa gifutwo ngathiti rauga the Teacher Service Commission TSC spirited effort to sack a teacher for defiling a student inside a car has paid after the Labour Court ruled that the employer's decision was above board. This comes hot on the heels of another decision by Kakamega Senior Principal Magistrate Court ya delivered January mwaka uyu kiambiriria that termed the tutor's dismissal unfair and ordered among other things his restatement. Onakorwo mwana ndagiire nda onako ndati yake ni uma ni ati ni makorirwo gikuini ta gike na ni wakora maundu maya magike kama thukuru-ini ringi tukihutia rugano ru hanini nigetha tuone mwarimu ucio tegwo makoha cases cia defilement in the current society see on the rise na to walimu peke yake ni andu aria mahetwo responsibility ya gukaragana ciana kana mena advantage mena benefits tuge opportunity ya guikara kuhina ciana ri magastekira advantage hathiaga atia buthia tondu riri ni kindu kinyitaga mundu tondu mwana ni kurira mundu onaga uyu akona uyu ni mwana kuri mundu ru onaga akona uyu ti mwana gwikaga atiriri andu tacio ri makoragwo me age group koragwo na adolescents they are sexually active na riu ungia kumehuga no magwikie gitireke ngiko mitugo ya kuti straight reke juge ni hakwa dana deal na ciana sana cia secondary school ukona uria mare behave we hau ri ungia ukorwo wikini ri no ingire mageri-ini mwana ni mitugo yao tiwe sometimes it's not even about you mwana sometimes no
irike muno nginya wi mundu mugima ukorwo ukiact out ukiact weird ukorwo tari very strong morally ni ugwika kiundu gitari kiega na turanalizaga tukona cases cia defilement iria si unspoken nicio nyingi gukira iria si spoken na ugakora aciari family members na muno arutani nio mara involve muno ni uhoro wa defilement wacio na ni very unfortunate kuigua ati mwalimu na wa defile mwana ngari-ini sana most probably ikoro in a school compound it's very unfortunate na the to St. Mary's Girls Mumias begia kufutwo wira ri mwalimu tocio ni afataire gukorwo akioyo kinya ringi rituike funzo kuri arimu ari angi tondu diura tugika as a country tondu umenye mundu a defile minor sana ri mwana ucio no aye kunoti tha icio ati ni kiundu kiuru tariki ona ni ora reka ati no in the future uhoro ucio ni ukamu affect psychologically kana okoro dokumika ati psychological ukoraga andu acio mathiana radio ugakora niyo ha da akagĩa na early pregnancies na akagĩa na trauma ukoraga nginya go concentrate na mathomo ri yagihota tondu riu ri akorwo ni mwalimu aramwona tari boyfriend yake after mathomo ri he kuria murigithie he uria rikwira he na message aragutumire sana airetu nio me exposed muno aria makoragwo me day school tondu riu kiuma cukuru na gwetereira na hau na ngari ya gukuya kuinukie na ndarakuinukia direct ndoigua mwalimu ucio arekire atia ngari-ini those are some of things na airetu aria makoragwo boarding nao makoragwo na behavior teo ugakoraga unajua wana independence ya kutoka nje so mahigirwo kutabu yes and to December may in the adolescent stage kwa hivyo everything they see they want they like so how nike kuiguaga tikihota we mwalimu ndungithi wa gutuika mwalimu wa age imwe naya ufataire gukorwo wi mukuru kumakira through nature na through ona uria Ngai abangite maundu nigetha uhotage gukaidi ciana ici nini nigetha umenyage atiri uyu arefo gutondu ina adolescence no ndimuhingure maitho ndimwire that is a stage and you overcome it yani tondu riri maundu maingi mekagirwo ndumaini no as a person ona ungikora mwalimu ucio murie nikiwekaga ri ndagetekera ngina ndoini ndagetekera tondu ucio ni undu wi magigi ni undu muru riu uhoro ucio ungidirwo naguo atiriri cases cia defilement tariu ucio ri case yake ari 2018 ni hindi iratuirwo hena ingi cia 2012 itari cia tuo ukora mundu adefile no ari ukuja tondu case yake ri orani tungi criminal justice system ingihota ku focus no horo cio ikahota gukorwo ikideliver justice almost immediately akotari waigwa na defile mieri eri ethinie mweri umwe ethinie nigetha habit ithire tondu reke ngwire ciana iria nini theci cingitwo kuhingurira maria megoro thiini muthoni ndungitikia niguo na noga niyo ingi metumaga yes tariu kaire tugaka kona kwa mitugo tiatekirio ni gaciru tondu niona karake na ndakari na nda na ti ya mwalimu ni kuga riu uguo buthi uga ni bekira ciugo icio mukonde ati ni imwe ni metumaga ni cage kiu makoragwo no ni turirikane ati no ciana at the end of the day koguo he mundu wagiriirwo gukorwo responsible akiabdicate responsibility yake ona gutuika dateori no ikorwo ya a fellow age mate yes no mwarimu wakaigiria boxine and it's deserved that ni aranyitirwo na aroerwo ikinya no we mchungaji wa kondoo ndukanagirie kuria kondoo icio ng'ondu ri citware roru usicokie cie safe tondu iyo niyo responsibility yaku actually andu tacio magirirwo kuoerwo stricter
action ukiraona ayagi ati ni uhetwo andu urore ni wihokeirwo yes ko wacio bagiriro angi makihurwo kiboko kimwe magiriro kuhurwo igiri no ngera ndu ko hari pino code rero na tutiagiriro kunyihia acio mahetwo responsibility ni matumike na undu ukaga ati o ni mwana no amwihiria maisa make mothe ri tondu ni warehe imbalance ya authority ri daga corona respect for authority ruta imagine mundu ucio in society agukura hana atia that's the most important lesson we need to take from this ati riria urareka mwana uyu eke uguo ri ati no a breach space ya kure uguo niguo agukura oi koguo no amuthukiria maisa what you're supposed to do is mucokie mukaro uria kwagirire okay thank you muno tugicokereria nitukuhutia horo wigie kuria mwena wa Naivasha nidirona the team agrees to deal with high cost of living ndonire mundu gwitwa Raila Odinga Sunday akiuga manga ukoro makiaria cost of living ni mako withdraw kuma miario-ini ino kani gututisha magitutisha gatondu mara withdraw ya miario irarika anyway tukumurika maya tugithie na mbere tukumurika horo wigie ukuria wa bururi na gazeti no ni yari hamuno adirona lobby seeks to halt costly university loans funding model na holi kina migundo niko kubitisha hede horo wa migundo urakunuka ni ndu wa mavoko kuria kurahanikire maundu mo marahanikire dona squatters in Kirima city land given up to December 31st to live or face bulldozers Umorongi haha right in court fight over family wealth ni horo wigi migunda na ngucanio ciekuo nacio ni tukumurika reke tuikirie twina Muthiora Karigera oro hamwe na David Buthia rucinirwa umuthi turugitharia thaigire turacokereria